Mwandishi mkuu. Ndereti ya kuoya kũrutu mweri wa gatandatu mwaka ũyũ niyo ikuĩte muthenya bunge-inĩ ya bũrũri mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũgitĩri thutha wa rũhonge rwa maobitha a borithi na komishoni ya kwandĩka maobitha a borithi kuonania ũtiganu wao ũbũthĩri-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu kwandĩkana. Recruitment is a joint exercise between the commission and themselves. What we are doing now is that we are using scientific means and digitization to make it more credible and more to win the trust of Kenyans. It means that it is something that requires some quite good arrangements, good planning. Consider the fact that many people will come out actually to try their luck in getting employment. That must be specified. The recruitment starts at 08 or 07, it ends at 05 in the evening. Rũhonge rwa borithi rugĩte kuoya gũkorwo na mĩanya ũbũthĩri-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu ũndũ ũrĩa ũngĩbingĩrĩria aingĩ arĩa mangĩenda kũgeria mũnyaka wa gũtuĩka maobitha a borithi. Rĩrĩ nayo komishoni ya kwandĩka maobitha a borithi yugĩte ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya kũnina ungumania na gũtũma a Kenya macokie wĩhokeku wao kũrĩ rũhonge rũrũ. If the budget for training, kitting, the huge budget, it is so big, we will fight to ensure that IG and the command gets that it is their role. But please, that what belongs to the commission should be ring-fenced for it. As a commission, we are determined to ensure proper oversight of the process. It's a process because the pre-planning, during the process and also after, that is during the reporting. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa borithi rwĩrĩte kamĩtĩ ya ũgitĩri atĩ nĩ runĩtwo njara kwandĩka maobitha 10,000 a borithi amu rwendekithĩtie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 6.9 ĩndĩ mwaka-inĩ wa kĩgĩna rũgaĩirwo birioni 2.9 tu ũndũ ũrĩa ũkũmabotithia o kwandĩka borithi 5,000. The total requirement is to do the 10,000 intended 10,000 to recruit and train 10,000. Yes, we need 6.3 billion. okay. We want to say and tell Kenyans, those officers will be lucky enough to be appointed as to undertake the exercise of recruitment. We want to give them a warning shot that if they engage in malpractices, in bribery, they will pay so heavily. It will be too expensive for them to do that. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rũrũ rugĩte kwandĩka maobitha a borithi aiganu ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũguni kũrĩ bũrũri makĩnyita itemi mebarĩrĩria-inĩ ma kũgacĩrithia ũgitĩri kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ bunge-inĩ ya bũrũri njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Umaridadi ambao ni wa kipekee.